Kurumirira mirungano ya arimi a macani tinga-ini ria Kangaita kumana na marihi ma bonathi mwaka uyu, arugamiri a Zone 5 nimeyumiritie gutetera marihi maya. Matongoretio ni muikarigite wao John Mithamo Wasana maugite mwaka uyu kurari na mathina maingi maria maragumire sekta ino ta wagi wa inya ya ciringi ya Kenya ukiringithania na ndora hamwe na kuigwo kwa imwe cia thoko cia macani. Andu aria mararehe siasa macani-ini mamenye nituramarora na nitukumagweta, na nginya aria mararehe siasa macani-ini tondu nimahotirwo angi marenda kurugama ite nitukuria mamenyeka maritwa magwetwo nikio marugamirio nginya namba ciao. Ona kuri uguo Wasana augite matinga ma Zone 5 ya Kirinyaga ni marihite wega ukiringithania na matinga mangi gicigo-ini kia Mount Kenya maria marihite arimi na thi wa ciringi 30 hari kilo ya macani. Kwi itinga ria rihite 50 last year 52 na mwaka uyu yariha 30. Riu ungiona horo ta ucio ona no urigwo andu maraririria ki undu uria ungi kwina andu mararihwo ciringi 10 ciringi 12 na muti muraigwa maundu ta maria turenda kuigwa factory-ini imwe citu. Na kuona thina munene wa arimi a Kangaita ni guthurithia macani, arugamiri aya makinyiririe no nginya macani makoro mari ma gikiro kiega kuona nimo marendekana thoko-ini. No muhaka quality ya cai kuma Zone 5 ikorwo number 1. Gutiri undu ungi turenda quality na nikio murona matinga maitu ma Zone 5 me namba-ini kuma 1 nginya namba 10. Ihinda-ini riu ni mokiriire arugamiri a hau kabere aria maugite nio makoretwo magicugira arimi kurungana na kwa gutua macani mega makiuga ni megutacokiria makinya ma kiwatho. Maundu aya monde ni makunyitanira itemi riria murimi akoragwo nario thiini wa this business ni rinene. Riria arimi mwauga mutigutua cai quality mutirenda gutara cai nigetha tukorwo na quality ira njega mbere bau ni mwathukia na thutha wa mwaka inyue no nyumu gukora mukiuga ni murenda mbia nyingi muno. Kyogu aria magoma this time round the truth kana ubore uri wa mani ati no nginya mukaffecto ni ndeto icu na ni ndiramira from the experience. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Gitego Wainaina wa Kiarie.